ngiuga undu ugwika mwaka uyu ni ati Ngai ni kuhingura andu maitho na ni ekuheria guoko gwake. What God, there's the restraining hand of God. Na it is the New Testament. Ati Ngai ni atuma maundu nikiwonaga thaa ici he undu utangika na ko wenda ndika he kaundu utangika na ndungimenya niki. It's not like a moral fiber. Ni guoko kwage ko kunyitirire maundu mothe. Ndaugite ni ekuheri tondu ndungikimenya andu mahenerio kanitha-ini na mundu amenyire. Mwaka-ini uyu ndaugite o Ngai ni ekuheria the restraining hand yake. Andu mekwambia kwiiturura oguo turamenya maundu maria tutaroi mwaka ukiambiriria na bado he maundu tukumenya mathirikari tutarekete atia ni tondu wa kiiko giki kina ushekiness tondu Ngai ni eheretie guoko gwake kuria no me kuri mwe wigwa intercessors mekuona ki acio tugathake horo wao onajua andu makihura horo ati intercessors mako state house ri tiga kuingirira horo ucio tondu intercessors ri matihoyaga president mahoyaga Ngai na acio kaingi ni matumaga maundu mangirekekire na njira nene muno ri magigwikika tondu ki marahoya me innocent otigwa na siasa igwa mandikirwo ni state house digikane makani maheni yendikio no ngigwa ni kuri mu aga director wa field diplomacy na maundu maria mangi no mwaka uyu ri muthie na mbere maundu mekwambia kwiyumiria mena magigi andu mambia kuona ona president ni ariaria andu mamake marigo kanowe to thaici akoretwo akiaria kuhitukira andu angi akiuga ni aya mararia ni aya marauga muthenya umwe ni ariaria andu mahauka muthenya umwe ni akaria maundu maya mothe Ngai ni eheretie guoko gwake kuria gutumaga mundu etigire gwika undu yukanwonete makiuga mundu akuga kaundu ugathituka thaici no na bado guthi na mbere ri protection ira mara enjoyaga ni tondu wa deception ira andu kuria andu ngoro-ini cia andu ri hari andu maramahoyagira wega muno ni gukorwo matira mamenyete thaici ni atauke ni andu koguo guthie na mbere maundu mamagigi ni meguka na ukora na ugumania na wici ukoretwo kuo andu mekumenya andu mekwambia kumenya na mamenya ri ni ukona kuraihaniriria na andu na gukabira ni kuongerereka muno ukabira ni kuongerereka muno bururi-ini na andu gwikwanira na andu ni mekwambia kwiciria keri na ni kuria kau andu mahota kuria gathina we andu ni mekuria gathina keho no ni karia wiragwo ni kahindi ya muico undu ugiuka guthira na guthie na mbere uguo ni ukambia kuona system iyo ya githirikari igi sanitizewo kana igitherio ni uthingu no therure gukorwo kanitha-ini tondu kanitha ni gukorwo niguo gituamba kia uma utheru no uthingu koguo mundu wa kuga hindi ciothe nginya horo wa murima kana ki kanitha-ini ni agirirwo maundu macio ri manaja kanitha-ini reke andu morire aria mataria murima na aria murima na naku mambie gukorwo horo wa gucandite riu guthera kwa society guka na njira ya kanitha for the first time na kigacagwo he na undu kana uhoro wake riu we undu wake karata gake ni gathiru we andu ni maikarite thi makamubangira haha thiro tugaga ati riu tweterere tuone haha thiro gutera tuone kuri andu maikarite thi theri baritiri makauga no nginya arikate njia moja ama nyingine ni maugite ni matuite matua koguo no nginya arithie Ngai ni arikanite nake well we ukinya handu Ngai akwete madaraka ma muthemba ucio ri no ko purpose yake andu ni mamidinaite muno no ni aguteithia ni aguteithia Kenya ukinya haria agirire o muthuri ucio ramona hau amenwo kanedwo we ni aguteithia Kenya ukinya haria agirire muthuri ucio rona hau tondu gutiri kindu kiega ta muthuri urahurwo ni mwega muno tondu nake ni iguaga riu angithondekwo ni Ngai wega uria Ngai arenda ndarikitie nake bado thaici mundu riria ethi na kiria nikaga atia ni iguaga na ni ngwiciria ni muhingure maitho akona maundu riu koguo angiona gacira ga kurira na ni ngumuhera Ngai amwe gacira kau ga kurira riu egucenjia uria mutari muona ekuga muthuri refined muthuri uraria ugima muthuri riu for the first time atuike authority ya kwario akaiguo iyo mbere ndarari neyo
no guthie na mbere uria kurikara ni agutiyika tondu gutire kindu kiega nginya guti mundu gwagiriria Ngai ta mundu ranyururio ono wiko we mwihia atia mama ono wiko we mwihia atia rio ranyururio no raguthagudwo kana we mukora kana we muici kana wiki ni haritha no icio ni tha cia mundu kimagine tha cia Ngai ciana atia kiugaga kirauga ati we ni akuagiriria to the broken hearted aria maramomondu aria mana riu ndimo mani ndaigua tha ciuma nyingi muno na wakimani we ni ukiwe ndakuria emotions ndaherigia rai muno no ndamwona ikarite ugo mandaigua ndira mothe nari kwara umuteithia one tuoga cira orire na muteithia akirire mwana wa muteithia tondu ndona ni ndamwiguira tha ciuma nyingi ndamwiguira tha tondu aroneka riu gutire hakurira riu ni githinjiro ni kiria mikwa ni muohe na ni menyite riu no kuingira araingira ndemu makamucarahure riu no an act of miracle, an act of mercy. Tha cia Ngai ndukana ciĩtĩkie ndu yagĩga atĩ tondu wega na nĩ ũngĩenda nginya nake deputy president amenye nĩ atĩ ngoro cia andũ nĩ cicenjagio nĩ Ngai kũrĩ ũtukũ na maumagĩre na ndakanariganwo nĩ kũrĩ mwene muoyo andũ othe marahihia tondu Ngai nĩ etĩkĩrĩte mahihie koguo no amarĩrie koguo no gũkorwo kwĩna mwĩhoko o mũnini mũno ona gĩkaigana ũguo na kĩo kĩngĩ kĩrauga atĩ nĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuo thaa ici hena kamwĩhoko keho na senate o kautu na agĩgakĩrio hau riweri wa ndakanariganwo nĩ tha cia Ngai ũguo no guo ingiuga ndakanariganwo nĩ tha cia Ngai no arĩa aikoni andũ ũndũ ũyũ wĩna andũ we wake nĩ mũrugeni yao na they are determined riu akoni ona ndagire kuhoya tuike deputy agire kuhoya tha cia Ngai icio no cio ingĩmũteithia ona mutumia wake na arĩa hoi nĩ mahoe tu tha cia Ngai tondu haya mbere riu koja riu no mĩane kaba ningĩ gwĩragwo you live to fight another day tondu system cia gũkũ thireke ngwĩre nĩ nyamũ imwe cikorwo ciĩna maũndũ macio mũno koguo aĩkorwo wĩ muoyo na nĩ ũrahota gwĩka nĩ kaba kuhoya tha cia Ngai yes mwagĩkĩigua kaba kuhoya tha cia Ngai yes koguo nĩ wagĩkĩigua it's not the end it's not over until it's over kabisa koguo nĩ ndagĩgũcokeria ngatho tũragĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie no kaire tũrĩkĩrĩirie nĩ ngwenda ũgĩtũme ndũmĩrĩri maybe kũrĩ atongoria acio maybe kũrĩ a Kenya maybe ndũmĩrĩri ya mwĩhoko maybe ũrĩa makĩagĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa matakĩagĩrĩirwo gwĩka tũkĩrĩkĩrĩria thank you DPP njuge ũũ angĩkorwo wacagũrirwo angĩkorwo nĩ wacagũrirwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma mũingĩ tungatĩra mũingĩ angĩkorwo wacagũrirwo nĩ siasa thiĩ na mbere na siasa the day of reckoning is coming muthenya ũrĩa maũndũ mothe magaikio theri-inĩ nĩ ũroka harĩ mũkenya wothe wĩhe hinya mũtũrĩre waku Ngai ndaũnengerete wana siasa na kuoguo rũcio rwaku nĩ rwega thĩinĩ wa Kristo wana siasa ya gũtionekete ona ũmwe bũrũri-inĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno wĩingĩrĩte hau nĩgetha agateithia andũ koguo we wĩ wa Ngai niwe na Ngai kahinda-inĩ gaka wĩhoere enda njirani yaku mwarĩrie mũmĩrĩrie ndũtigate mwĩhoko no mwĩhoko witũ tũgekĩre harĩ thirikari kũringana na kũhana no Ngai atũteithirie we mwenyewe angĩkorwo andũ maronaga thĩna handũ ha kũnora mangĩteithia andũ makonora mangĩteithĩka wenyewe na kũrĩrĩra maũndũ mao ithuĩ no tha cia Ngai tũteithagia na ici tũikaragia o twetereire gũcoka kwa Jesu Kristo arĩwe mwathani witũ koguo angĩkorwo wĩ hau na rĩngĩ wĩcirĩtie mũtũrĩre waku gũthondekeka nĩ thirikari I am here to shock you atĩ gũtirĩ thirikari yanaingĩra mũhuro-inĩ wa riũa ĩcirĩtie ũrĩa ĩrenda gũteithia andũ mũno nĩ ĩteithagia andũ no ĩteithagia handũ we harĩ corporation fulani ĩrateithĩka andũ fulani marateithĩka koguo hau nĩho andũ mathiaga na mbere gũteithĩkĩra no meciria mao matirĩ makorwo marĩ andũ koguo we ũrĩa ũgwĩciragia na gũkwendera wega no mwathani na ndũkanamene mwathani nĩ tondũ wa wĩki wa wanasiasa ndukanage kuhoya ni tondu ni woneka maundu motuire muno tondu uria wana siasa mareka we wihoke Ngai mwitikie korwo na ushirikiano nake korwo na ngwataniro nake na ni ukuna we ni gucenjeria mutwe ndukaneterera na muthenya umwe thirikari gucenjeria mutwe especially ino so thank you very much na ndake na muno baire ni kwaranĩria nawe
na it's a good teaching by the way na ndumiriri yo ni ya ngukioka mundu ena matuni ni igwa ndokioka maundu ma gukiagira ndirakenda ukorwo kimanengera maybe namba yaku ndu maybe na andu maybe magikiwa magikugeithia na tingeithia njuru ngeithi maybe mundu agikira gucerera nginya kanitha-ini if you don't mind no tunengere namba yaku namba ni 07 ya kanitha iria ya unwandika WhatsApp no wiki ati ya kunena iria ya kanitha ni 07 93 290 440 07 93 290 440 ye WhatsApp na no SMS na no uhure. After that ni tuli na YouTube page Mimshak Assembly Ruiru maundu maya mothe ni ukumona hau ni matariirie TikTok twiho Mimshak Assembly Ruiru ona Facebook turi okuo ona ritwa riu Mimshak Assembly Ruiru. Mimshak ni MIMSHACH Assembly Ruiru. Asante sana. Na mundu agienda kumucerera kanitha-ini maybe no kimanengere direction kanitha twi Kimbo bara ya guthii na Matangi kilomita temwe kuma bara haria ithiite handu harahingũrirwo stadium ya mithako next to the stadium ni ukona bao itu na uingire hau ona ikemwo uko wi kanitha-ini bara ya guthii Matangi handu harahingũrirwo Sport Arena next na ni hari kanitha wa Deliverance hakuhi hau ni ukona bao itu uingire hau. We have a fantastic time ya worship ya praise na ugo tutire ukabiro na hanini wewe muira wakwa na no gukiona page ineo nitwendete Ngai gia biu na nitwaragia uma kundu guku au tutereria gucoka kwa mwathani wetu Yesu Kristo. So thank you very much. Asante na muno by the way. Asante DPP. God bless you. Riu kugwe mwiroreri na ni ndimucokerie ngatho muno tondu no mugithiete na mbere gwikorwo mugitunyitirira ndironire hare mwena wa TikTok nituragikinyia followers 100,000 na likes milioni 1 mucokerie ngatho na hare mwena wa Facebook tukire followers 23 no inyu bado na YouTube nako tukirorete 60. Koguo ndimucokerie ngatho cia mwanya muno na ngakihoka mugwithie na mbere gwikorwo mugitu support na ndimuraga inyu ni nyumo njandikite wira. Koguo handu-ini ha Kikuyu Star TV o hamwe na Kikuyu Magic ningetwo DPP ngina kaida kau kagere reke tuonane.